Rĩrĩ ũteti wa ciama ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a guothe bũrũri-inĩ. Ateti a Laikipia nĩ marathingatwo gwĩtĩkĩra gũtabania kambĩini cia thayũ. Laikipia nĩ imwe ya kaunti iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, na ateti mangĩambia gũcogera mũingĩ thĩna ũyũ waya gũcokereria. Fateti wa gũkũ Laikipia West ithuothe tũrĩ cosmopolitan na tũrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Koguo kĩrĩa tũroria nĩ mũteti ũngĩhota gũtũnyitithania tũrĩ ithuothe, na niĩ ndĩ ta Wanjikũ nĩ ngũhota kũnyitithania kabira icio ciothe na tũhote gũikarania tũrĩ na thayũ. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici ya kĩama kĩa Jubilee taũni-inĩ ya Rũmũrũti, atongoria a kĩama gĩkĩ mwena wa Rift Valley nĩ morĩtie ateti gwĩthema kwaria mĩario ĩngĩhũrithania mũingĩ nĩguo kũgeria kũnina ngucanio iria ikoretwo gũkũ. Wito wangu kwa wanasiasa ni kwamba lazima tuheshimiane. Hata tunaambia wale watu wengine wako ile chama kingine cha Tanga, please utuheshimu kama chama cha Jubilee, utuheshimu kama mrengo wa Azimio, kwa sababu hatutaki matusi kutusiana. Kwanza waheshimu Rais Uhuru Kenyatta. Kutusi Rais Kenyatta ni kutusi serikali ya Jubilee. Hatutaki hao waendelee na matusi. Turenda thayo thĩinĩ wa kampeni ici, andũ matige makasiriko marakara, mona nĩ marathiĩ thĩ na ithuĩ tũroka igũrũ makambĩrĩria marakara. Koguo tũramera matulize boli uwanja mdogo, mathiĩ kahora kahora. O mambĩrĩrie tena gũtirĩ mũndũ wa moragia, maikĩte kampeni mĩaka 5 gũtirĩ mũndũ wa moragia. Thaa ici ithuĩ twambĩrĩria kampeni ici twambĩrĩria wĩra witũ, nĩ matũreke tũrute wĩra witũ na turenda thayo. Ningĩ no matarĩirie bata wa ateti gwĩtĩkĩra gũthomithia ndũrĩrĩ iria irĩithagia bata wa kũnyita itemi gĩthurano-inĩ, kuona aingĩ ao matiĩyumĩragia gũthurana. Andũ arĩa othe mararũgama magerie gũbundithia andũ a Laikipia West ũhoro wa gũikia kura, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Ũgakora nĩ kũrĩ registered voters aingĩ mũno, no ti othe meyumĩragia gũthiĩ gũvote. Atongoria aya marauga mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo maitho magĩthura atongoria ao na metĩkĩre gũgathura atongoria arĩa makahota kũnyitithania ndũrĩrĩ itiganĩte iria irĩ kaunti-inĩ ĩno, iria nĩ makĩria ma 25. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.